Naam, shukrani sana Njogu. Niko katika kaunti ya Taita Taveta hapa ambayo gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko anatarajiwa kufikishwa katika mahakama katika eneo hili hapa Voi kuweza kujibu mashtaka mbalimbali, ikizingatiwa kwamba tu aliweza kukamatwa maeneo haya na baadaye kufikishwa Nairobi kuweza kujibu yale mashtaka ya ufisadi na ubadhirifu na utumizi mbaya wa fedha za kaunti katika mahakama huko mjini Nairobi. Lakini kwa siku hii ya leo anatarajiwa kufikishwa katika mahakama hii hapa ya Voi ambayo ni mahakama nambari 2, ambayo mahakama hiyo inaongozwa na hakimu Frederick Mayaka Nyakundi. Anatarajiwa kufikishwa hapo ili kuweza kujibu mashtaka mbalimbali, ikiwemo mashtaka 3 au 4 hivi, ikiwemo ile shtaka la kuweza la assault, yani la kuweza kumsukuma ama kumuumiza yule kamanda wa polisi hapa ukanda wa Pwani Richard Yakubu wakati aliweza kukamatwa katika uwanja huu wa ndege katika eneo hili la Taita Taveta. Na pia vile vile shtaka lingine la pili ni pamoja na lile ambalo linasemekana utumizi wa lugha chafu, ikiwemo matusi ambayo aliweza kutumia wakati ule akamatwa na maafisa hawa wa polisi katika eneo hili. Na kulingana na yale mashtaka ambayo tunatarajia kuyaona hapa ni pamoja na lile ambalo kizungu linaitwa resisting arrest, ambalo kulingana na kipengele cha 103C ama cha tume ya polisi humu nchini ni mashtaka ambayo aliweza kuyatenda hapa na daiwa aliweza kuyatenda hapa kwa kukataa kuweza kukamatwa. Na pia vile vile yale mashtaka ya assault ambayo ni yanatokana na kile kipengele cha 103A cha ile idara ya polisi. Pia vile vile hayo mashtaka hayo na pamoja na yale utumizi wa lugha chafu wakati anapokamatwa, yote yale ataweza kufikishwa hapa mahakamani na ataweza kufunguliwa mashtaka hayo, na yeye mwenyewe atajibu iwapo kweli aliyatenda ama hakuyatenda. Lakini kuweza kuleta ile picha kwa ukamilifu ama taswira kamili ni kwamba kwa sasa mashabiki ama wafuasi wa gavana Mike Mbuvi Sonko wameweza kufika katika maeneo haya ili kuweza kusikiliza kesi hii, lakini hawajawahi kupata ama hataweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuingia katika mahakama hii, kizingitwa kwamba usalama umeweza kuimarishwa katika eneo hili kuweza kuhakikisha hakuna mfuasi yoyote wa gavana Sonko ataweza kuingia mahali hapa na kwenda pale mahakamani. Wote wataweza kuishia huku barabarani. Kama wanaweza kuona tu mpiga picha wangu ameweza kupiga picha hiyo. Hii ni barabara ya kuelekea mahakama ya Voi, na tayari maafisa wa polisi wamezulia watu walioruhusiwa kuingia tu ni mawakili tu na wale upande wa kiongozi wa mashtaka DPP, ambao kiongozi hao wanaongozwa na Kemo Alois. Yeye ndio anaongoza, ambaye huyu Kemo Alois ni mkurugenzi wa masuala haya ya uongozi wa mashtaka hapa ukanda wa Pwani. Ndio amefika hapa kuweza kuongoza kesi hii. Ni swala ambalo tutaliangalia kwa kina iwapo gavana Sonko siku hii ya leo atafikishwa katika mahakama hii na kuweza kusomewa mashtaka na kuweza kupewa dhamana ama kunyimwa dhamana hiyo, basi itakuwaje? Hapa tulipo tu karibu mita 200 tu ni gereza la Voi, ambalo gereza hilo pia lipo na mahali pa kuweza kuhifadhi wale washtakiwa mbalimbali. Basi iwapo atakuwa amenyimwa dhamana, huenda kazuliwa katika gereza hili la Voi hapa, ama basi iwapo wafuasi wake ambao ni wengi kwa sasa wamefika katika mahakama hii wataweza kuleta shida ama watakuwa na hatihati fulani, basi itabidi apelekwe katika ile magereza ambayo ya Manyani, ambayo iko kama kilomita 40 kutoka eneo hili la Voi hapa. Ni swala ambalo tutaliangalia kwa makini wapo mahakama itampatia dhamana hiyo na aweze kulipa ama itamnyima na kuomba muda zaidi wa kuweza kutoa uamuzi wake kuhusiana na kesi hiyo ambayo itawasilishwa hapa mbele. Ni taswira ambayo tutaweza kuipata kamili wapo kesi hii itakuwa imeanza katika mahakama hii, kizingatia kwa sasa bado haijaanza, lakini hakimu tayari ashafika. Upande wa mawakili wa gavana Mike Mbuvi Sonko washafika, na pia upande wa DPP washafika, lakini kuna zile kesi ambazo zilikuwa zinaendelea hapo awali ndizo zinaendelea kwa sasa pale ili ziweze kumalizwa na watu kuondolewa wote, na pia baadaye ndio kesi ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko iweze kuanzishwa hapa. Lakini kulingana na taarifa ambayo tumeweza kuzipata ni kwamba gavana wa Mike Sonko yuko Voi, yuko hapa kwa sasa tu, ameweza tu kuhifadhiwa mahali fulani hivi ili kesi hii itakapoanza aweze kuletwa moja kwa moja na kuingia bila kuleta ile hatihati ama vurugu katika eneo hili na wafuasi wake. Ni swala ambalo tutalifuatilia kwa kina hapa katika kaunti hii ya Taita Taveta ili kuweza kumjuza mtazamaji wetu mahali pote alipo, lakini ile picha kamili ambayo nimeweza kumichorea ama kuweza kumueleza tu mtazamaji wetu ni kwamba wafuasi wa gavana Mike Mbuvi Sonko wamefika kwa wingi na bado wanazidi kufika hapa, lakini kuingia mahakamani itakuwa ngumu. Na pia vile vile upande wa mahakama kule ndani hali shwari, usalama umeimarishwa, ni kesi tu inangosubiriwa kuanza hapa katika mahakama hii ya hapa Voi. Ni jambo ambalo tutaliangazia kwa kina, na basi vile vile tutaweza kurudi kwenu kila wakati ili kuweza kumjuza mtazamaji wetu mahali popote pale alipo kuhusiana na swala hili la kesi inayomkabidhi gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko au
tunaweza kusema ni masaibu yanayomkumba kwa sasa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, iwapo masaibu haya atayakwepa au la. Na pia vile vile kumekuwa na fununu kiasi ya kwamba ikizingatiwa kwamba kuna yale madai ambapo gavana Mike Mbuvi Sonko hakumaliza kifungo chake katika gereza lile la Shimo la Tewa kule kaunti ya Mombasa. Basi kuna madai ya kwamba maafisa pia vile vile wa prison kutoka maeneo haya ama kutoka kule Mombasa huenda pia wakamkamata na kumfikisha katika gereza lile la Shimo la Tewa na kumfungulia mashtaka mengine mapya ili aweze kumaliza ile miezi yake mitatu iliyokuwa imesalia katika gereza lile la Shimo la Tewa. Hayo ni masuala ambayo tu madai yanaibuka kwa sasa katika eneo hili kwa sasa, lakini hayajathibitishwa. Iwapo basi yataweza kuthibitishwa, basi tutasubiri na kuona ni vipi ili tuweze kumjuza mtazamaji wetu mahali popote pale alipo. Kutoka kaunti ya Taita Taveta, eneo la Voi, mahakama ya Voi, jina langu ni Boniface Msangi. Kwako studio Njogu. Asante sana, shukran mwenzangu Boniface Msangi, moja kwa moja kutoka kaunti ya Taita Taveta. Asante sana, tutakuja kwako baadaye. Na kahinda-inĩ gaka nĩ ũhoro ũcio tũgũtaragĩrio nĩ atĩ Sonko nĩ egũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ kũrĩa mwena wa Taita Taveta nĩ ũndũ wa thitango ya mbere irumi, thitango ya kerĩ kũhũra mũnene wa borithi kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ, ona ningĩ thitango ya gatatũ nĩ kũrega gũikio ngono. Nĩ mamwe ma thitango iria egũkorwo agĩthomerwo mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ no kũratuĩka ahota gũkorwo nyingĩ mweterere gũtwarwo kũrĩa Manyani kũrĩa atarĩkirie, kũratuĩka ndarĩkirie kĩoho gĩake. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na njĩra nene makĩria. Kuma mwena wa Voi tũroka tũthĩrĩrĩkĩte tũhĩtũkĩte kaunti ya Makueni, nĩ tũgũka tũhĩtũke kaunti ya Machakos, Nairobi ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Naikuru kũrĩa tũracemania na Wang'ombe wa Maina agĩtũria kana nĩ tũrainũka na akĩaranĩria na matereba, athii ona ningĩ arĩa makoragwo kana staff arĩa marutaga wĩra sector-inĩ ya matatũ ũhoro wĩgiĩ mĩhang'o ya thigũkũ ĩno ĩroka ya Christmas. Wang'ombe wa Maina, nĩ tũrainũka, ũria acio angĩ kana nĩ marainũka? Thank you muno Njogu wa Njoroge kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio. Ũmũthĩ tũrĩ stage-inĩ ya ũkui wa ngari cia mũingĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Naikuru, na kũrĩa kĩũria kĩnene kĩrĩa tũrorania mũno ũmũthĩ kana nĩ ũrainũka, kana Njogu nĩ ũrainũka. Na mwĩroreri wa Kameme TV ndenda gũkorwo tũkĩaranĩria na matereba oro ũndũ ũmwe na onjoria thĩinĩ wa taũni ĩno Naikuru, oro ũndũ ũmwe na athii thĩinĩ wa taũni ĩno Naikuru makorwo makĩmenyithia na mambura maya ma thigũkũ na marĩa merekeire gũkorwo makĩanjĩrĩria na njĩra ndaya kiumia gĩkĩ tũrorete, kana hiyo marĩ na mũbango wa kũinũka kana nĩ wĩra o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, na kana nĩ maratambũra thigũkũ, na kana mĩnyonyo ĩrĩa yarĩ kuo ya thigũkũ kana ĩrĩa ũkũ kana nĩ ĩrĩkĩtie gũthira. Njĩkĩre ko kĩnyitanĩra no mwe ũrũgamĩrĩire stage ĩno ya kũthi mwena wa Kericho na Kitale akorwo akĩmenyithia hihi ũkui ũkoretwo hana atĩa thĩinĩ wa gĩtiribũ kĩa mambura, na kana andũ nĩ makoretwo makĩinũka na njĩra ndaya hihi. Harĩ twanjĩtagwo Ngirĩthi na ngoragwo ha stage-inĩ ya gũthiĩ Eldoret, Kitale kana Kericho, Kisii. Ũkui nĩ ũcokete thĩ mũno, gũtirĩ na abiria, ngari ciraikara gũkũ na itirona andũ, nginya ngari nĩ iraikara thikũ igĩrĩ tathiĩte wĩra. Ũguo gũtirĩ na mbeca, gũtirĩ na abiria, tũtiramenya kũrĩa athii mathiĩte, tũtiramenya nĩkĩ kĩragiria ũkui ũkoragwo December ciothe. Hĩndĩ ciothe tũkuaga nginya tuokongerera bei, no rita rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, gũikarĩte ũguo. Ũkĩringithania thigũkũ kana December ĩno na December iria ingĩ, ũtiganu ũrokĩra, nĩ andũ matenda kũinũka kana nĩ mbia gũta? Ũtiganu ũrokĩra, gũtirĩ mbeca thaa ici, gũtirĩ na mbeca, andũ marauga matirĩ na mbeca cia gũthiĩ gũcerera arĩa angĩ kana kũinũka gĩcagi. Ona gathering iria andũ mathiaga December-inĩ gũtirĩ thaa ici, tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, mbia gũtirĩ. Na hihi nĩ mũkoretwo mũkĩambatĩria thogora kũrĩa andũ makorwo makiumagara hihi? Ta December ĩyo ĩngĩ kũndũ ta Kericho twarĩhagia ciringi 600 ihinda-inĩ ta rĩrĩ, thaa icio cirũgamĩirio ciringi 300, na tũtirona ta tũrongerera tondũ gũtirĩ na athii na gũtirĩ na ndariri. Nĩ ngatho, reke ngorwo ngĩnyitanĩra na ũngĩ hakorwo akĩmenyithia hihi werĩ rĩtwa rĩaku, kwanyu nĩ kuona nĩ ũrainũka? Hama rĩtwa njĩtagwo Lucy Kamau na gwitũ nĩ Timboroa, na niĩ ndutaga wĩra haha stage ĩno, nĩ ndĩ mchuuzi kana hoka.
na Christmas tugitara Christmas ya rita riu ringi na ya rita riri gutire mbeca onaki tondu customer ni maroka na magakorwo ti aingi ugithi kumwenderia ndari na mbeca aragutarira jua kesho next year tunalipa school fees riu gutiraonekana kwina mbeca ona nini riu ona tari tugitarania mwena ucio wa last year ta thaici ndakoragwo thukumite mbeca nyingi muno na ngainuka tene no riu thaici urakora ndiraikara nginya hwaini na ndiraigeria mbeca nyingi tondu customers marauga shule tunaigojea hivi hatujui vile tutaambio shule tujui vile tutaambio kuhusu vitabu riu ngona ni mararega kugura ni undu wa maundu maigite mbeca makarigwo ni kuinuka matingeinuka toro ungibaga kugura kindu kiria ta gitami uguo ta ngora ni ndira ngora ndigurite tondu ariri gutiri na mbeca no ndirategemea customer aya maroka kugura nigetha hote kugura gitami riu gutiri mbeca riu no tweterie ona ndungirime kana ni Christmas ora kaba January riu kaba gutwike nja guko kuhana January ni njega muno gukira riu tha ici December ino ni kumu pio gutiri na mbeca gutiri bia onemo na kuonjuria githiini wa tauni no Naikuru kimenyithia wanyu ni kuna ni urainuka Gwitũ nĩ Nyĩrĩ niĩ nyendagia marĩ yani indo ta ici ũrona nyitĩte wa ng'ombe na gwitũ nĩ Nyĩrĩ na ndirainũka na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njage kũinũka rĩ nĩ gũkorwo bũrũri nĩ mũhagũku mbeca gũtirĩ last year ihinda ta rĩrĩ ũguo ũrona ndiũĩ kana mũhũri wa kamera no ahote gũkuonia area ĩno yothe yakoragwo ihurite bagi andu macungite magakomera bagi na mirigo makeinuka na thaa ici urona nginya ngari ici cikomete guku citare na abiria na ithuĩ tutegemeaga abiria ucio uria urathie niĩ cucu arahurire thimu aranjira muri ni uroka tondu niĩ aciaria kwa makwa ndatigeirwo cucu aranjuria murio ni ugoka ndamwira ni no ndimutumeire kabisa mukinyonage tondu niĩ nginya tigiti ndire iyo nayo ni January ni irahura hudi tutegemeaga stage ino na tungiaga muthii tungiaga ambiria ngari ciage ambiria ona ithuĩ ni twahuta ta riu njukire guku thinacara ngi expectaga utikwana taira uria kurari no riu guka gukinya guku ri urakora gutiri onau gutiri onaki riu nie ndi uria njukire riu ndigita mwihoko hari Ngai mathaa macio mangi magikinya ri tukionea gukihana no kai mwaka uyu ndungirigithania na mĩaka ĩyo na hau thutha bũrũri ndũrĩ onaki na to ithuĩ aca nĩ kira handu ta rĩu ndiratwarire mũndũ fulani harĩa akagũre nguo kwa waria nduka ũrĩa ũkoraga kũihũrĩte ũguo kũihũrĩte ona nĩ gũtharĩkanĩrwo ũratharĩkanĩrwo nĩ maworia kuja hapa tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda ũingĩre nduka ĩyo agũri gũtirĩ mbeca gũtirĩ bũrũri tũtiũĩ harĩa rĩu twerekeire mwathani nĩ egũtũhe mwerekera reke kũnyitana na mũndũ ũyũ akorwo akĩmenyithia kana nĩ ainũka injari na njamba ĩno ya na gũkũ Ng'arua na akorwo akĩmenyithia hihi we ũkũmenyithĩtie ũkĩrĩkia ũmũthĩ stock ya ũmũthĩ ũkorwo ngari nĩ cia gũthiĩ kwanyu Ng'arua marĩtwa njĩtagwo Simon na niĩ hakũinũka ndikũherania ndirainũka tondũ ndigũkũhenia niĩ gatirĩ karaikia nguma rũcinĩ rũu ruothe na ndĩra expect nyone cia kũinũka ta rĩu Ng'arua ndingĩthi kwĩna riũa ona gũkiugaga ũguo rĩ niĩ mũhuko ũkĩrĩ mũru biũ tondũ okorwo nĩ roka haha rĩ thaa ici nĩ December tũrĩ tiga tu December nĩ thirire twĩ January nĩyo niĩ ndirĩhĩte nyũmba yenyewe ndirĩhĩte na January rĩ tarĩki 2 ciana ci thukuru rĩu akĩnjĩra nyinũke nĩ nyũmba ngũrĩha kana nĩ kũinũka na nona ngina guo gathi gũkũ mũndũ ndaragũra ndirĩ no karĩa gatene gagĩkũhenia nĩkĩ okorwo mũbuto nĩ 2,500 rĩ na nyũmba ndĩrarĩha 4,000 rĩ kwamba kũgũra mũbuto kana kwamba kũrĩha nyũmba nawe mũndũ nĩarora mathabu mangĩ ma kũruta to kũruta na ũraruta nginya kuongerera nĩ gũkĩrĩ kũru mũno reke njarie na mũndũ ya nake no ũkĩnjĩra gwa gũikaire tene waruta wĩra ũrĩkũ na nĩ ũrainũka ndĩtagwo Mũcere wa Maina na gwitũ nĩ Thũgũnũi na niĩ ndirainũka tondũ gwa kahinda gaka rĩ situation ĩrĩa ĩkuo rĩ ndiretĩkĩria wa mbere kwĩna gĩthomo nĩ gĩtwetereire house rent tũtirĩhĩte biacara ciothe ciĩ thĩ rĩu tũkauga kareke tũikare gũkũ kĩrĩa gĩkuoneka rĩ tũmatũmĩre na mũndũ ya nake mũndũ mũraihu ũkĩnjĩre maũndũ maikairie atĩa na kwanyu rĩ kuna nĩ tũrathiĩ gĩcagi Njogua Njoroge niĩ nyumĩte Karema Mũtiume no ndikũinũka nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana bũrũri ti mwega gũtirĩ na mbiria thengio mũndũ wa mũciĩ mũndũ ũngĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake we ũronekana wĩ mambura-inĩ tayarĩ niĩ nyambĩrĩirie niĩ gĩtagwo Francis Kamau
Makora kamwata ndake nĩ gũtuĩka mbeca nĩ njagu nginya maĩ nĩ njagĩte nginya ma gũthi kũnyua mbeca cia gũthi kũgũra maĩ ndirĩ rĩu ũkoraga kaba kĩambũre tondũ wa rĩu rĩ mbeca nĩ njagu twĩke atĩa wathiĩ wona kamũgate ũkarĩa ũkauga nĩ Ngai ĩni Ũguo we taũni niĩ ndĩ gũkũ no kũhaca ũguo tũrathiĩ ũguo tũtirona nginya wĩra wathiĩ wanyita kĩrĩa wanyita ndona nginya mbeca cia gwĩka maũndũ maku nĩ ndiũ kana nĩ ngũinũka niĩ ũkĩringithania mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mwaka ũhana atĩa mwaka ũyũ nĩ mũũru biũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ kaba ya mbere ĩno nĩ mĩũru biũ Njogu wa Njoroge na mwĩrori wa Kameme TV ndĩ na mũthiwe labda huku ukiniambia unaelekea pande gani na hali ya uchukuzi sasa hizi iko vipi pia barabarani labda mbona umeamua kusafiri pia mi naitwa Linus Kipkoech Chepkwony natokea Bomet na naelekea pahali naitwa Kawea ambapo ni njia tu ya kuelekea Eldoret. Mimi nashukuru na nasema tu asante kwa ningependa tu niseme tu asante kwa kutumulika hivi alafu nitume tu salamu zangu kwa wazazi wangu. Hata mimi nitume salamu. Bei imekwaje? Bei sasa naona imebanda juu vile nilikuwa natarajia sikuwa natarajia nikitarajia inaweza fika kiwango hicho. Naona imebadilika, imebanda kiasi. Juzi nilikuwa nasikia ati ni 250 lakini sasa nasikia imefika 500. Huko nashangaa vile imeenda ama pengine tu labda kuna vitu vingine imebadilika ama ni sherehe hizi za Christmas ndio inaleta hiyo nini kuongezeka kwa fare. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge ũngĩrora ndĩ na kĩrĩrĩ na hũri biacara ndĩ na matereba ndĩ ũndũ ũmwe na kui kana onjire thĩinĩ wa taũni ĩno Naikuru na arĩa marĩ ona uge mangĩenda gũkorwo makiuga igĩmainĩ na mambura ma mathi gũkũ no mahinda nĩmo macio matirĩ hamwe na ithuĩ ũngĩnjĩtĩkĩria kĩongo ũngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge andũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica Kĩgotho wa Mwangi kuma kaunti namba 32 ngwĩciria ithuĩ nĩ tũkũinũka kũrĩ we Njogu. Nĩ ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina mwĩhoko nĩ atĩ Ngai nĩ egũka tondũ okaga o mathaa mothe ona kĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩgũthira thĩinĩ wa bũrũri na mũndũ akorwo na ciringi mũhuko ona andũ mahote gũthiĩ gũkenanĩra ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ. Nĩ tũkwamba gũthiĩ breki o hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩcera matũra macio mangĩ ndũgathiĩ handũ. Nitugaga nĩ favor ya gwĩtĩkĩrĩka nĩkĩo tũkoragwo nawe rũcinĩ o rũcinĩ. Rĩu mũthenya wa mũthĩ nĩguo tũratanya Minister wa Gĩthomo na nĩwe George Magoha akorwo akĩanĩrĩra kĩgeranio gĩa KCSE maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩu nake tũnyitanĩre na Ngina wa Ndurwa agĩtũtarĩria ũhoro ũyũ makĩria. Ngina. Ngina angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra twĩ mwena ũcio rĩ kahinda-inĩ gaka. Thengio mũno Njogu we mwena wa studio na ndĩrakwamũkĩra kuma kanjũ-inĩ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi na meharĩria nĩ marathiĩ na mbere tondũ kĩgeranio gĩa KCSE nĩ gĩgũkorwo maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE megũkorwo makĩanĩrĩrwo ndagĩka o yothe kumania na thaa ici o kahinda karĩa twagĩkorwo tũgĩkinya nĩ twakora meharĩria magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wabici nĩ tũrona hama ikĩambwo oro ũndũ ũmwe na maabitha kana nyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo magĩkorwo makĩingĩra nĩguo gũkorwo hihi makĩharĩrĩria meharĩrĩria ma mũthia nĩguo maumĩrĩra maya makorwo makĩrekererio. Kwa ihinda rĩrĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo akĩrekereria maumĩrĩra maya ndaingĩrĩte na koguo twambĩte kambĩ o haha nja ya wabici ĩno nĩguo gũkorwo meharĩrĩria mothe makĩrĩkĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra. Njogu kĩgeranio gĩa KCSE hau kabere Minister wa Gĩthomo nĩ akoretwo akiuga atĩ maumĩrĩra magoka mbere ya andũ mambĩtie kũinũka kana gũkorwo hihi magĩthiĩ mambura-inĩ ma thigũkũ nĩguo hihi kũhe aciari kanya ga gũkorwo makĩharĩrĩria na maũndũ matiganĩte hihi kũrĩa makaroria ciana ciao mwaka ũkĩambĩrĩria na ũguo nĩguo tũtanyĩte gũkorwo tũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgeranio gĩa KCSE gĩakorirwo gĩkĩambĩrĩria mweri mũhĩtũku na gatagatĩ ka maũndũ marĩa hihi
makorirwo makihaneka hindi ya kigeranio mamwe ma mathina maria makigumeire kigeranio giki ni mbura oro ndumwe na gukorwo ati gutiagire ciiko cia uhenania wa igeranio rita riri makiria ya arutwo kana thukuru 21 igikuruhanio na wici wa igeranio na twi maitho muno gukorwo tugithikiriria kana tukimenya ministry ya githomo igukorwo igikatia kana ni maundu mariku igukorwo ikiruta hihi kana maumirira ma kigeranio giki kana thukuru iria cia kuruhanirio na wici wa igeranio ni igikorwo igikanjirwo maumirira mao na macio no maundu maria turatanya thiini wa gikaro kia muthenya wa umuthi oro ndumwe na gukorwo tukimenya tukiringithania na mwaka muhituku riria makiria ma arutwo 315 megwateire grade ya A mwaka uyu hihi maumirira megukorwo mahana atia ungiririkana mwaka muhituku murutwo wa mbere ari na A ya point 47 gaturumo 6 turenda gukorwo tukimenya hihi kana maumirira ma mwaka uyu hihi ni megukorwo magacirite gukira maumirira ma mwaka muhituku na oho ni ukimenyaga ni gukoragwo no tiganu wa maumirira gatagati ka arutwo airitu na arutwo anake tukimenya hihi mwaka uyu ni amagukorwo mekite wega gukira mwaka muhituku na hihi arutwo ingi kana namba eno ya arutwo aria mekuingira university mwaka ukite kana ni gukorwo kiongerereka gukira mwaka muhituku no ungiringithania namba ya arutwo aria mekite kigeranio mwaka muhituku o mwaka gukoretwo na kuongerereka na namba ya arutwo ikiongerereka kuonania ati gutire na arutwo hingi hihi maragetiga thukuru gatagati-ini ka mwaka uria maingira form 1 na haria mararikiriria thukuru na macio mothe ni tugukorwo tukimenya thutha wa ndagika itari kuraya wona minister wa githomo Professor George Magoha agikinyia guku tondu niwo gitanyitwo gukorwo hihi na maundu mothe maria turagiciriria niwe gukorwo hihi akimekira mukonde tukimenye kuma haha tugukorwo tuikarite atia gucokia mwaro mwena waku Njogu angikorwo nduri na kiuria kingi tondu ndiramenya ni tugukorwo tukiamba kambe haha kwa ihinda niguo tukorwo tukihunga maya na mangi maingi ni undu wa mwiroreri wa Kameme TV kuri we Njogu ni thengio ngena witu ni tugukorwo ona tugiuka kuri we imwe kwa imwe riria maumirira maya marikorwo makiambiriria ni thengio ni riboti iyo rukaini-ini gaka ndoreke tuthie nginya mairo mugwanja kuria mwena wa Nyahururu haria Waithira wa Kihara nake aratwira ati uhandi wa miti mwena ucio no urathie na mbere miena itiganite kuria ruhonge rwa CFA runyitanire na muingi ruraruta wira uyu wa kuhanda miti. Waithira thengio muno Njogu wa Njoroge ngakihoka ati wi mwega kiroko kia umuthi na ithu umuthi turokire guku mwena wa Mairo mugwanja na togo agikorokira mwiroreri ni maruhonge rwa CFA na Kenya Forest Service ni manyitanire na muingi wa mwena uyu gukorwo makihanda miti nguririkania ati ni uhoro ukoretwo ugithie na mbere mieni itiganite ona kuria mwena wa Nyandarua ni twirika guthie kuona tukanyitanira nao undu mwena muingi wa mwena wa kundu gwitagwo Boiman magithi kuhanda miti no kuhinda riri Njogu wa Njoroge ndekire na muikariri giti wa South Marmanet na wa North Marmanet kaunti ya Laikipia na aria megukorwo magitutariria uria makoretwo magitwarithia mihango ino ya uhandi wa miti na mbere muno makiria guku kaunti ya Laikipia twambirire na maritwa chairman no twire wewe chairman wako na mukoretwo mugitwarithia atia mihango ino ya uhandi wa miti na mbere. Ni wega ni njitagwo Clement Gicohi Gitau na reke tuge ni twambirie gikundi giki ya South Marmanet mwaka wa 2009 uguo ni twikarite miaka kindu ta 10 uguo turi andu 800 members ni tukoretwo tugiteithania na NGOs tofauti Equity ona no matuhandeire andu a prison ni matuhandeire miti o guku gwitu Mutarakwa Beach na ni tuhandeirwo na Equity thini wa section twitaga section 3C. Project yegi nao twinao nene reke tuge ya kuhanda miti ni ya Safaricom ni matuhandeire 50 hectares mwena wa Mahianyo na community ni rutaga wira munene muno wa gukorwo ikihanda miti iyo guteithiriria hari ututhii wa na mbere na hari kugitira reke tuge ni magitagira muno nikyo ndikae gukorwo githukio hihi ni nyamu ta ciao cia kureithia kiria kihana haha hari uhandi wa miti no tucoka tukatumira chaba system ferries
andu makaheo migunda tukamahe migunda kindu ta havanika makalima makahanda irio kuu na miti na makalimira especially waru tutihandaga irio iria cia muthemba wa mbembe uguo makalimira miti yo nginya igakura na miti yo yakura tugacuka tugatukania tukumahe handu hangi nikyo mambiririe section ingi reke tuge tariu haria turi ni gukiuga ati ni marikitie kulima na miti igakura na ni turageria kumahoera handu hangi kuri Kenya Forest Service nikyo mako tukiambiriria biti ingi ni tuonete ni raithi muno gukuria miti na njira ya ferries ndithukagio ni ng'ombe ndithukagio ni kuraga narua na riba ya kugitira protection ni raithi tondu kuria tuhandite miti mutito-ini gutari na ferries ni tukoragwo na thina munene muno tondu kuu kwata guka ng'ombe cia grazers na kwandika andu scouts ago protect ni very expensive uguo kwa kwina ferries ni tuonaga gugithii na mbere wega muno atha ithuĩ ta CFA ni turoria tuko tukienda muno kuheo facilitators na kambuni iria ingirutira gututeithia ta South Maumanet CFA ni undu wa indo ta capacity building tondu andu a twekitwo capacity building hau mbere in fact mathiaga makiheraga na right now the team we have ni tukuonania turenda muno gukorwo tugikwo capacity building uguo no turie ndona o wothe ungioka atuteithie na twikitie uguo ni undu wa guku ningi kurekwo ferries guku kurekwo chamba system kungihota kuoneka undu kungigia na rugiri wa gucenjagia rwa solar fence no tukene muno guteithĩrĩria andu acio maratuteithia rehabilitation na ya ferries tondu ni makoragwo na problem nene muno ya kugitira njogu hari irio ciao o makigitagira njogu itigathukie seedlings. Asante sana, barikiwa. Thank you. Pengine kwa ufupi tu ututaririe uria mukoretwo mukihanda miti no muthi murahanda miti muthemba uriku na wewe muikariri giti wa shamba. Okay, he maritwa njĩtagwo John Thũmbĩ Nguyo na ngoretwo ndũgamĩrĩire user group ya Pelis na thĩinĩ wa South Marumanet nĩ tũkoretwo tũgĩka wega kũhatũkĩra mĩtĩ ĩrĩa kũrĩa guothe tũkoretwo tũkĩrĩma shamba system na thĩna ũmwe ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ wa njogu gũkorwo atĩ kũrĩa tũrarĩma nĩkuo njogu ciroka gũthũkangia mĩtĩ so far nĩ tũgeretie ũrĩa wothe tũngĩhota tukageria gukorwo twina andu kuu uguo aria marageria guka kuingata njogu ucio kuria twahanda miti niguo magakorwo makigitira irio ciao na miti riu so ni turageria gukorwo ati tukigeria ati gukorwo tukihoya kundu kungi niguo tuthio na mbere na gutherema no handu wa miti itu thiini wa South Marumanet kuria kuingi ni kuria gukorwo tukwe diglets so ni turahoya thirikari matwitikirie tuthio na mbere na kuhanda miti kundu guku na gucokia githaka uria wothe tungihota. Makiria na tariki umuthi no gitutaririe umuthi murahanda miti muthemba uriku? Umuthi turahanda miti ya kinduire na ni miti muthemba to urona haha uguo na ni tu expecting tugukorwo tugithio na mbere na kuhanda na miti mingi kumania na hau uguo tutigutigithia guthio na mbere na kuhanda miti ati to umuthi tu tuguthio na mbere o tore tuthia na mbere guthio na mbere na kuhanda. Makiria secretary nawe nguhiriria no gitutaririe na njira nguhi we ukuruhanagia atia uhoro-ini wa kuhanda miti muno makiria muthenya wa umuthi? Thank you muno. Njitagwo Andriano Simwaga Onchana ni secretary wa South Marumanet Community Forest Association na ni tukoretwo tukihanda miti na different organization nigukorwo ithwe twita CFA we are well registered and well known. Tukoretwo na rugendo ruritu muno ni undu wa registration ya association no ni tugeretie tukaregister miti na ni tuhotete kuhanda miti miena tofauti. Ithuĩ tuhotaga kumobilize community to ni ithuĩ tugikoragwo nao tukahota kwaria nao makahota ku provide labor ya kuhanda miti na makahota kuhe security miti iyo ni undu miti yahandwo no mwaka igitugirwo niguo nenehe na twirede kuruta wira na other organization aria merede gutu join in South Marumanet because ni tumenyekanite wega na nituregistrate gikundi gitu kuri
office ya Attorney General. Thank you very much. Njogua Njoroge ni ndagikora nginya muingi ukiri guku mihango-ini ne ya uhandi wa miti taringi no tutarire na njira nguhitu ukite ha gwika atena kana ni mukenereire uhoro wa kuhanda miti muno makiria guku itura-ini riri ryanyu? Thank you madam. Njitagwo David King'ori wa Weru na ndi muthuri wa kijiji, yani mzee wa kijiji thiini wa mairo mugwanja, na nguga ni ati twina gikeno tukiona uhandi wa miti na makiria nitukuona gicunji giu nda kihandu miti kwari miti na yothe ni yatemirwe githira. Koguo tukiona tugicokerio ihinda riri miti ingi nitugukena. Keingiuga ni ati aria marithagia mwena uyu tugerie muno kugitira miti no ndikario ni nyamu ciao, tondu thutha ni baida hario miti ino ingikura wega, na koguo tumenyerere muno makiria na twira andu aria giothe tukinyanirie ndumiriri ati miti yo imenyererwo ta miti itu uturo-ini witu. Thank you madam. Njogua Njoroge ni wagituika wa kuiguira ni mihango iria iragithi na mbere guku mwena wa mairo mugwanja, muingi unyitanire na honge icio cieri ni megukorwo makihanda miti na tugakihoka ati ona ihoya riria magikorwo makihoya kunyitiriro nginya ni thirikari o ndumwe na muingi kwirwo ndukakirithie ng'ombe kana mahiu mao mwena uyu ni megukorwo magithingata macio magikorwo makirwo. Njoke Mwaro kuri we Njogu ndiakone Waithira wa Kihara na Mwangi wa Wawira niwe muhuri wakwa wa mbica. Waithira wa Kihara na Mwangi wa Wawira ni ngatho ni undu wa riboti iyo, no kire acio ni ngatho ni undu wa kumenyerera maundu maria maturigiceirie ona uhandi wa miti. Thank you. Leu ni Wambui Mwangi wa Wokabi nake ekure mwena wa Murang'a agitutariria uhoro wigie ndeto ikoretwo ikiaria uhoro wigie mutu gukorwo wina aflatoxin. Riu ni araraniria na ene ithei uria omekaga gutigirira ati mutu wao ni mwega wa kuhuthirwo ni mundu. Wambui Mwangi wa Wokabi, mwaro ni waku riu. Thengio muno Njogu wa Njoroge na Nyawira na guku kaunti ya Murang'a ni turairie mwaki na tutieanangite. O uria ngwiraga gutire ngwarere mbico he mutumia njereire muthenya wa umuthi, mutumia wetagwo wa Makira endagia githeri kana irio nyumu guku tauni-ini ya Murang'a. Na kiria gitumite tumucerere Njogu wa Njoroge ni ati gwiciria matuko mana hau kabere gikuyu-ini tene aria mareretwo hindi itu ni moya ati tureretwo na irio nyumu, githeri kiahagiragwo gigacamuka, wira witu no gutahia nyungu tukiriaga. Gutiari uhoro wa micere na irio ingi njiguaga ikirio thiku ici nyona magicieta spaghetti na irio nyingi muno ikoragwo cigitwo na kingeno processed foods, nyonaga andu makigura kuria matuka-ini maya manene ma supermarket. Na kuri uguo ica ikuhi ni gukoretwo na mateta megie mitu iria rendio matuka-ini maya ma supermarket ugituika ati mitu mingi ina thumu wa aflatoxin. Na Akenya na makiria guku tauni ya Murang'a ni makoretwo makiomoka nduka-ini ta ici ta haha turi, magakorwo makigurira mbembe nyumu na magathi gwithiithiria ithii-ini ni tondu ni maretikia mutu uyu wao wa gwithira gukira uria wi kuria matuka-ini. Ndirenda muhuri mbica witu Alfred Maina akuonie imwe cia irio nyumu iria ciri guku. Ndarora nduka ino ya wa Makira ndirona akiri nginya na mucere, ngona kwina nginya njahi. Na Njogu ndiramenya ni atia tungiuga uhoro wigie bururi wa Kenya tondu indo nyingi wa Makira aranjira magiraga nja ya bururi uyu. Wakorwo ni njahi ta ici aranjira magiraga kuria bururi wa Tanzania, ndirona ena njugu kahinda gaka ngwiciana irakoretwo ikirio muno ni tondu ni ukiui kurakire na irui ni irugagirwo njugu muno nikio igua mutumia akiuga gwake kwi njugu. Ndarora haha ndirona ena ici ingi tucietaga njugu karanga na cio aranjira magiraga bururi wa Malawi. No umuthi ndira twaririria uhoro ucio muno wa aflatoxin na wa Makira ni ngwenda unguhiririe haha unjire mwekaga atia kumenyerera irio nyumu itikae kugia na moisture kana itikae kugia na mai maria macokaga gucungirira thumu ucio wa aflatoxin. Ukurugamira haha na ni ngatho ni undu wa gutwitikiria tuke nduka-ini yaku ni ndona nginya ni wamba warugamia wendia twire ritwa riaku ugikaine atia guku Murang'a na mwekaga atia kumenyerera irio ici nyumu na makiria mbembe ta iria ri itikagie thumu wa aflatoxin. Njitagwo Rosemary wa Makira na biashara yakwa itagwo Triple M Stores na ndutaga wira wa kwendia githeri na ni nyendetie ihinda inene, niho ndereire ciana na niho Ngai andathimire na kinya hau nginyite ni nyonete wega wa Ngai iguru ri wira uyu. Ni tondu wa irio kugia na aflatoxin ikoragwo iri irio kwaga kuma, irio igakorwo itiumite wega, koguo ciathie ciaigwo thito ikagia na aflatoxin. Iyo ukona mbembe ni njiru muthia-ini, iyo ni aflatoxin.
ithuĩ tũkĩmenya nĩ ngwenda gũtũmĩra kĩbara kĩrĩa tũtũmagĩra nĩ tondũ wa kũrora ĩtagwo spike, ĩno ĩtagwo spike, na ĩthecaga ũũ, yatheca ũguo ũkaruta kĩrĩa waruta ũkona ũrĩa kĩhana. Ũguo nĩguo tũroraga irio na nĩ ũgũkĩona irio ite nyũmũ wega. Cioma womithie ũtũngĩũka tũgũre irio wone ti nyũmũ wega, rĩngĩ nĩ tũgĩaga na handũ tũkwanĩkĩra. Nĩ harĩ handũ na haha Mũkũyũ hakuhĩ na cocio horo ya Mũkũyũ he kĩwanja kĩnene mũno na nĩ gĩa thirikari. Nĩ tũthiaga tũgaita ho na tũgakinya gũkĩũmithia, nĩgetha ithuĩ tũkĩiga tũigaga irio irĩ nyũmũ, na twaiga irĩ nyũmũ itirĩ hĩndĩ ingĩthũka. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ wa thito, thito ĩrĩa ũraiga ĩkorwo nayo ndĩrĩ na heho, nĩgetha wona waiga cigaikara ihinda inene na itingĩthũka. Na ũhoro wa kũiga irio itigagwo thĩ, itigagwo floor-inĩ, ciendaga gwakĩrwo mbaũ. Ũngĩcũthĩrĩria haha nĩ ũkuona rũbaũ, tũtigĩte irio thĩ tũigĩrĩire igũrũ, nĩgetha itikahutanie na floor, tondũ ĩngĩhutia floor nĩ ĩgĩaga na mũndio ya kũguma. Na hihi ndarora wakorwo nĩ mbembe ta ici nĩ mũkoretwo mũkĩamũkĩra agũri na njĩra nene kahinda-inĩ gaka nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩraumirio ya thumu wa aflatoxin. Ta twĩre hihi ũrendia mbembe cigana atĩa, maybe o mũthenya nĩ aigana maroka makagũra mbembe? Mbembe nĩ iragũrwo mũno nĩ andũ, makagũra kũrĩ wa mũkebe ũmwe, kũrĩ wa ĩrĩ, kũrĩ etatũ, kũringana na mahũthĩro ma gwaku mũciĩ, na nĩ iragũrwo mũno andũ magathiĩ gũthĩa. Andũ aingĩ maroiga huhĩra, tondũ twarĩkia kwendia nĩ kũrĩ gĩcungi tũinainagia nakĩo, nĩgetha wona twainainĩria mũndũ agathiĩ oro gũthĩa. Nĩ andũ aingĩ nĩ maragũra mũno cia gũthĩa, makoiga atĩ wa gwĩthĩĩra nĩ mwega kũrĩ mũtu wa kũgũra nduka-inĩ. Nĩ ngatho wa makĩra, na nĩ ũrutaga wĩra mwega, ũthiĩ na mbere na gũtwenderia irio nyũmũ na irio ciĩkinyanĩire. Ndĩrona woka kũgũra mbembe, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Reke Njogu wa Njoroge twaranĩrie na mũthuri ũyũ haha anjĩra oka kũgũra mbembe. Nĩkĩ kĩratũma mwĩgũrĩre mbembe? Tarora harĩa ndarora mbere ndagĩka ĩmwe mũira wĩkĩrĩrwo. Tarora rĩtwa rĩaku na wagĩra kĩgũkũ gaka nĩ ngũkũnyitĩra. Niĩ njĩtagwo Irũngũ wa Maina kana Bone One. Ndoka kũgũra mbembe na haha nĩho ngoretwo ngĩũka kũgũra mbembe cia gũthĩa mũtu. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kuma rĩrĩa twatangathĩirwo ũhoro wa maũndũ maya ma mbembe gũtuĩka atĩ cina thumu wĩtagwo aflatoxin, nĩ tũkoretwo tũgĩtigĩra gũthiĩ kũgũra mĩtu ya kũrĩa supermarket. Koguo nĩ ngoretwo ngĩũka kũgũra tũbebe twakwa haha ngathĩĩrwo, tondũ nĩ twerirwo atĩ thumu ũcio nĩguo ũrarehe mĩrimũ mĩingĩ ta rĩu yũkĩte, ũhoro wa cancer na maũndũ ta mau. Koguo niĩ ngoretwo ngĩgũra tũbebe ngathĩa, na kamũtu kau ka ngima nĩ gakoretwo ge kega mũno, nĩko tũkoretwo tũkĩhũthĩra, tondũ twĩragwo atĩ kwĩgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Koguo he bata tũkorwo tũkĩgitĩra nĩ ũndũ wa thumu icio tũrerwo. Koguo nĩ ngoretwo ngĩgitĩra na njĩra ya kũgũra mbembe, ngathiĩ ngathambia, ngathĩa, koguo ngakorwo ngĩmenya ndĩrarĩa kĩndũ kĩega. Karibu. Nĩ ngatho, thengio. Kĩthiĩ na mbere na kwenderio mbembe. Na ndĩrona no mũhe mũndũ ũngĩ ũmwe, ũka mũndũ ũngĩ ũmwe ũnjĩre hihi kaũndũ gaka karaumire kũratuĩka atĩ nĩ mwagĩa na guoya wa kũgũra mũtu ũrĩa wĩ kũrĩa matuka-inĩ, na nĩ tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũtu ũyũ wa gwĩthĩĩra noguo tũreretwo naguo. He rĩtwa rĩaku na ũnjĩre kaũndũ gaka mũraumire na kwata. Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Mũgũre, na ha irio ndĩaga irio cia ũndũire, nĩ tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte tũrerwo o kĩndũ kĩna mathĩna make. Wathiĩ kũrĩ mũtu ũkerwo wĩna aflatoxin, wathiĩ gwĩ cukari ũkerwo wĩna ndũ. Rĩu koguo ithuĩ tũkĩona tũrĩaga irio cia kĩmerera, tondũ nĩcio tũkĩreretwo nacio. Rĩu koguo gũkũ nĩkuo niĩ njũkaga kũgũra indo, na ici nĩcio indo iria ngĩrĩaga, tondũ nĩcio tũtaraigua ciĩna mathĩna, tondũ ici ingĩ cia nduka nĩ igĩte mathĩna mũno. Ta rĩu ndoka kũgũra njahĩ na njũgũ na mũcere nĩ ũndũ ona wa thigũkũ. Nĩ ngatho mũno Mwangi. Njogu wa Njoroge maũndũ hĩtũka nĩ thengio. Njogu wa Njoroge maũndũ mahana ũguo gũkũ taũni ya Mũrang'a, na nĩ ngũkoretwo ndagũtarĩria atĩ arĩa mareretwo gabere mareretwo na irio cia ũndũire, ndanuko cia mĩtahato, nĩ ũkwenda kuga kaũndũ madam? Ndagĩka ĩmwe. Ndanuko cia mĩtahato na irio nyingĩ mũno ta njũgũ na nginya mũkimo iria ciakimagwo hĩndĩ ĩyo. Tũthikĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ nake atwĩre atĩrĩrĩ oka kũgũra kĩ, nake nĩkĩ akoretwo mũno akĩgitĩra kuma na hihi na irio ici ciretwo processed foods. Karibu. Njĩtagwo Beatrice wa Macharia, ndĩ mũikari wa Mũrang'a, na ndoka haha kũgũra mboco tondũ nĩcio irio citũ cia ũndũire. Ũhoro wa mbembe nĩwe ũrethĩĩra kana ũragũra mũtu kuma kũrĩa matuka-inĩ? Thĩaga mbembe tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marerĩka ũrĩa mĩtu ĩthũkĩte, rĩu ngerirĩria kũrĩa mbembe ici, mũtu wa mbembe. Tutakuga tu ũhoro wa gwĩtigĩra thaikia ihoya harĩ thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora andũ arĩa mathĩaga mĩtu ĩno. Hihi nĩkĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrora mũno nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagitĩra Akenya aitũ kumana na thumu ũyũ wa aflatoxin? Niĩ ngiuga thirikari ĩkĩrĩre mũno kũrora ũhoro ũcio wa mbembe.
mathie na mbere na kurora nigetha magitire a Kenya. Nĩ ngatho rathimwo muno na ngukinyia hau ndagĩka-inĩ ĩno Njogu wa Njoroge ngwĩciria nĩ igua ihoya rĩrĩa aikari a Murang'a marĩ narĩo na aikari kũndũ kũingĩ mũno nĩ atĩ angĩkorwo mĩtu ĩno ĩrendio matuka-inĩ nĩ ĩratuĩka ĩna thumu wa aflatoxin na nĩ twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ wĩiguĩte nginya ataramu makiuga atĩ thumu ũyũ wa aflatoxin nĩ ũtũmaga mĩĩrĩ ĩgĩe na mũrimũ ũyũ wĩtagwo wa cancer, mũrimũ ũtuĩkĩte kĩmiri na ũgatuĩka wa gũthĩnia bamĩrĩ nyingĩ mũno. Magakĩũria atĩrĩrĩ, narĩ korwo thirikari yatacũkia makinya ma gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ ũigi wa irio nyũmũ, na to ũguo tu, thirikari o ĩyo ĩtigĩrĩre atĩrĩrĩ mũtu ũyũ kũringana na ũrĩa ũrathĩo rĩ nĩ wathĩo kũringana na ikĩro iria ciagĩrĩire. Ngĩcokia mwaro mwena-inĩ waku Njogu wa Njoroge handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma nduka-inĩ ya Wamakĩra gũkũ taũni ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi na Alfred Maina. Ĩni na riboti ĩyo acio mĩrĩre yao nĩ mathondeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kũratanywo gũkorwo na public participation kana mũingĩ kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ igeria na itanya rĩa kũhagũra gavana wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waititu. Rĩu kahinda-inĩ gaka tũranyitanĩra na Oscar Kimani ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa County Assembly ya Kiambu. Oscar, ndio kana nĩ ũranyamũkĩra? Kuna bunduki italia hapa saa hii. Nĩ ngatho mũno Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ũrĩ mwena ũcio wa studio na kahinda-inĩ gaka ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni ya Gatũndũ. Na gũkũ kĩrĩa gĩtũrehete nĩ tondũ nĩ tũkĩte kũrũmanĩrĩra na mũcemanio ũtabanĩtio kana ũharĩrĩirio wa gũkorwo mũingĩ mwena ũyũ ũkĩenda gũikia mateta mao megiĩ maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mwena ũyũ makĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, makĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, na nĩ tũgũkorwo hihi tũkĩaranĩria na ũmwe wao nĩguo agĩkorwo agĩtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ maragĩteta. No hihi ndarora nakorwo hihi mũhũri wakwa wa mbica no akuonie amwe a andũ arĩa manjĩtie gwĩcokanĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo tondũ no hĩndĩ mũcemanio wagĩkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩambĩrĩria, koguo andũ nĩ mambĩtie gwĩcokanĩrĩria na tũkundi gũkũ ũguo nĩguo makorwo magĩikia mateta mao ndagĩka ĩtarĩ kũnene. Nĩ mateta makĩgemainie na ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, mũingĩ ũkiuga atĩ ndũiganĩrĩte na mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Moses Kuria agagĩkorwo akĩgwetwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Hoka nĩ maũndũ matiganĩte, nĩ ũkũmenya nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere, hihi hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo agĩtetera kana akĩaria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Nĩ akoretwo akĩrĩ mũhari wa mbere gũgĩkorwo akĩarĩrĩria maũndũ mangĩ matiganĩte ma gĩbũrũri, no tũkĩmuonete ningĩ akĩarĩrĩria kana agĩcukĩrwo ũhoro wĩgiĩ rĩmwe na rĩmwe gũkorwo akĩrekereria mĩario, na mĩario ĩgakorwo ĩkĩrĩkana hihi ndĩroka na njĩra njega. Na rĩu nĩ tũkwenda tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩa matongoretie mũcemanio ũyũ nĩguo akorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo makĩmarakaria marĩ ta mũingĩ, na no nyende ũkĩgwete rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ kana mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ ũthondeketwo na itanya rĩrĩkũ? Thank you so much. Hama rĩtwa njĩtagwo Lilian Njeri kana ka digital kana Madam President. Twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Wa mbere nĩ tondũ wa mũthuri wĩtagwo Moses Kuria, ũrĩa nĩwe mũmbunge witũ wa Gatũndũ South, na wĩra wake akoretwo no kũruma mũnene wa bũrũri, no kũruma atumia, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe angĩuga ekĩire thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Gatũndũ South. Wa mbere kĩrĩkanĩro kiugaga mũtongoria anarakara kana mũnene wa bũrũri marakara make nĩ makinyagĩra Ngai, na nĩkĩo tweciria tũke mũthenya wa ũmũthĩ tũmũkanie na tũmwĩre atigane na mũnene witũ wa bũrũri. Nĩ tondũ ũmũthĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta angĩtuĩka nĩ ekũrakara atuĩke na marakara mau nĩ makinyĩra Ngai, ũndũ ũcio ndũgĩkorwo wĩ mwega, nĩ tondũ bũrũri no gũthira ũthiraga.
ucio ngi kuria ena mutugo wa kumenyera kurumaga atumia, especially atumia atongoria a bururi uyu, na nitugaga hindi ciothe mutumia anarumwo mutumia muiretu cucu mukuru ithuothe turi atumia. Ko ni tukwenda kumukania na njira nene muno atigane na horo wa mutumia, ni tondu kuria turenda gukwira wacirwo ni mutumia wina mwari wa nyukwa wina daughters and andu a muthemba ucio. Ko nikio tukitio muthi turi andu arakaru muno kuma ngoro-ini citu, ni turakarite muno tuya twira uria heirwo ni wa muremire wira wake no kurura mabururi matura mothe ma bururi uyu, na nikio rathio kaigua athie Meru akondokana kinye Meru, wathi athie Kirinyaga akondokana kinye Kirinyaga, ni tondu andu ni arakaru. Na rekei ndimwire marakara maya metagwo holy anger, ni marakara moru muno, especially when it comes to the president. Ni tugacoka tukoiga atiriri twarika atariria Kibaki ari utongoria-ini, andu akuria a Kanini Kega, a Ngunjiri wa Mbugu, atongoria a kuria Nyeri and Mount Kenya region yothe matiahoti, they gave him peace. Ni metekiria Kibaki arute wira na makimuhe thayo na makimuhe horo wa kumusupport. Ni ngarigwa atiriri guku gwitu especially Gatundu South ri kuria owe vio niwe mubunge wa president, ugacoka ugatwika niwo kumwanirira, niwo kumuruta nguo, niwo kumwagithia kiene, niwo kumwagithia gitio. So turikaria Gatundu agicigo giki turi arakaru na ngoro citu tingenu. Reke ngurie kiuria hoka ni horo wigie hihi uthii wa na mbere thiini wa gicigo giki kia ubunge gia Gatundu ya muhuro, na hihi oko ni to huthiri wa kigina kia muingi, ungitariria atia uria mutongoria akoretwo akimutwarithia? One, ni nyambe njarie uhoro wa kindu gitagwo stima rahisi. Guku gwitu Gatundu South agikorwo kwi andu manyaririrwo ni kuria na thitima ni andu gwitu Gatundu. Turutariu ni njui wega na ikari othe na bururi wothe ni uwe ati thitima cia stima rahisi ciheanitwo bururi wothe, na Uhuru Muigai wa Kenyatta akiwa ko gwitu Gatundu South thitima icio ciekirwo free of charge. But I want to tell you kuria wira uria rutire na timu ya CDF mathire magetagia o mucie 5,500 5,500, na nigetha mwitikie thitima ici ciari cia free ni to ndavaite guku ng'enda no muthie timeline yakwa ita digital kagwe mukoni hakonda hote gwikira micie 200 itari ona king'ori. So aciari aitu mafocio ni kwendia mburi, makendia ng'ombe, makendia kwemedia ciana ciao nigetha magie na thitima. Ucio ni wicumu wekekire muno, wari munene muno, ni wari muru muno, no ituiguithagia ruo nginya muthenya wa umuthi. Ucio ngi ni ona ndikwenda kwaria maundu maingi, ngwenda tari mukiuma na kure mundu ukora yukana Gatundu ni guthii hara hendo hetagwo Kimunyu. Ugithie Kimunyu hena stadium twahetwo hau yakirwo gikinyio nuthu, riu hau no ciura na rwagi no ciraruta mawira moru hau tondu reke njuge in short nothing. Reke hihi tugitiriha mucemanio wa muthenya wa umuthi mutanyite gukorwo mugitacukia ikinya rihana atia thutha wa gugitungana na muingi wa mwena uyu? Riu ithuĩ turenda one ni kuria na ndari athurwo Gatundu ndari athurwo thiini wa Gatundu South kwe ni kuiyaga ni twanyitana ni kuiya aiyaga giti tuheaga mutumia, koguo ni turenda kumwira gititi giake he should resign immediately. Yes, mugutacukia ikinya rihana atia? Riu ithuĩ twenda tumire oguo tuthie tukiaragia na andu aitu tukiaragia na andu aitu tukimeraga the truth no uria kuhana. Yes, ni ngatho muno na ni njui ni tugukorwo tugithie na mbere na miario ino na njira ndikiru. Na Njogu, uguo niguo kuhana guku thiini wa gicigo giki kia ubunge gia Gatundu ya muhuro, na kungikinya ati no turumirire mugambo wa umwe wacio wa mariria ni ati na Njogu ni kuronekana ta kungiuma ngui guku tondu kuri na mwe nyanake cirakianjiria gukorwo cigiikaniria mahiga guku, na ngwiciria ni tukwamba gukorwo tukiehera tondu kwahota gukorwo kwina ugwati ungiumira ihinda o riothe kuringana na uria maundu marahana. Gukire na ikundi igiri guku, hari na ikundi kiria ni kwihoka ni ugukorwo mundu gwitwo Oscar wi handu hatari hatikaini ni tondu wa ngui iyo
iroimbira Gatundu South muciĩ kwa President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Cio nĩ maũndũ na gĩconoko kĩnene makĩria. Tũkwĩhoka atĩ thayũ nĩ ũkũrũgama ona kĩhoto nĩ gĩkũgacĩra mwena ũcio, na nĩ ngũkũhĩtithĩtio hanini